Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, icera rĩa Ruto rĩtĩmĩire kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa marĩ na atongoria matiganĩte manyitanĩire mũcango-inĩ wa kanitha wa Catholic wa Kĩberecia. Ruto arĩ gũkũ atemania ũhoro atĩ we hamwe na atongoria arĩa manyitanagĩra nake nĩ mamũrĩkĩtwo nĩ honge cia thirikari irĩ na itemi rĩa kũmakiria. Makarani na mabroka ambao wanakwenda kwa magavana, wanaenda kwa wabunge, wanapigia masimu MCA, wewe ukionekana na fulani, wewe ukiwa rafiki wa fulani, tutakufungulia kesi, utapelekwa kotini, utashtakiwa. Hata kama una makosa utashtakiwa. Na wale watu wanaotishwa na hizo indara ni watu wale ambao walisaidia kuileta serikali. Ruto akiririkania atongoria honge cia DCI, EACC, KRA na ministry ya ũgitĩri atĩ we nĩwe mũnini wa president na angĩkorwo marĩ na bata nake mamũgĩre. If they are men enough, let them come forward and face me. Let them not hide behind shadows and behind telephone calls. Na kwa wabunge 12, 11 wanatembea na naibu wa rais hapa Meru. Na nataka kuambia mbele ya Mungu, if it was not for William Samoei Ruto, mbele ya Mungu, Uhuru Kenyatta will not be president today. Atongoria aya marauga honge cia Flying Squad na Kwekwe cianinwo rĩu kũmbĩtwo rũhonge rũretwo Sting Sting rwa kũng'ethanĩra nao. What they have now formed inaitwa ati Sting Sting. We will want to know and they must tell us who is it that they want to sting na hiyo Sting Sting yao. Rafiki yangu Kinoti, tafadhali fanya kazi kulingana na sheria vile imeandikwa. Tafadhali usiwe ukatumika kudhulumu ndugu zako, kudhulumu watu, sababu lazima tujue ya kwamba there are no situations that are permanent. Because you think sons and daughters of peasants cannot be leaders. When they want to become leaders, you assassinate them. Ti rita rĩa mbere Ruto kuorota DCI na ministry ya ũgitĩri nĩ kũmũhahithia ona gũtuĩka Minister Fred Matiang'i akoretwo akiuga we na arĩa marĩ rungu rwake mararuta wĩra kũringana na ũrĩa mathĩtwo na matiraregeria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.